Haya, ngatho cia mwanya mwirori wakwa Muthingi TV thutha wa kirirembe kurirembuka wega na no akiona uria maundu megukihana kariu ni twagicokereria riu tukorwo tukirora makiria uhoro wigie riu unduire witu wa Mugikuyu. Ririkana mundu gwitwo Pastor Ben Omegate arari hana ni aratwirire ati ona thengia maundu maya mangi mothe nagaikare ukimenyaga ati we wi Mugikuyu na no muhaka ukorwo githingata maundu matiganite na makiria hari maundu tutagikorwo tukiura na muthenya wa muthi twarora uhoro igie kindu gigwitwo mitaratara ya kuracia. Uguo nyitete ibuku riandikitwo Njiarano Kirimaini. Ibuku riri Njiarano Kirimaini ngucunge muhera ni ibuku riandikitwo ni muthuri ugwitwo ti Murugo wa Kimari no ria tukiri nake page ni ya 87 ni rari uhoro wigie wanake na wiretu na tukiri uhoro wigie wanake na wiretu. Haha niho kindu gigwitwo ti ruracio rwambagiriria tumenye atiriri mitaratara ya kuracio koragwo atia na ningi kindu gigwitwo ruracio rukoragwo rukiambiriria atia. Koguo ibuku-ini riri rigwitwo Njiarano Kirimaini ria mundu gwitwo kana muthuri gwitwo ti Murugo wa Kimari ndirio riu ko rigitwambiriria ndereti itu ya muthenya wa muthi kana ta page namba 87 igagitariria uhoro uyu. Ni ungijuria no nemo ni gutariria muno na ukiragwo haria thuri hatitagwo mai. Koguo nikio na ningi ikarite haha thi ngithikiririe mundu gwitwo kana muthuri gwitwo ti Murugo wa Kimari. Muthuri gwitwo ti Murugo gwithayo thayo kwerwo atia gutiri na uru ngeithia mwirori wakwa uri utakwiriga ria ukuririkana akiuga muthuri andiramuririkana ukimugeithia twambiririe ndereti itu ya muthenya wa muthi. Ngatho nyingi kuri mwene Nyaga na mwiroreri ngagucokeria ngatho ni tondu wa hau utwiroreire muno indi umuthi ni tuhetwo gathenge mwania turute ndereti kuringana na uria twikurukiirio ni mwene kirira. Njuke njitagwo Murugo wa Kimari nie ndi mungari wa mbare ya thumbi muthuri wa rika ria maina maria manini matekagira ngotho nie ndi muigwa na ambu ya mbare ya ambu kuma kuria gitwa Gaturi Muranga no njiarirwo itura ria Githare thuita Kamacharia Roko 14 kune county okuria Metumi ya 21 Roko 14 ri wanaigua gukirwo cai wa 14 cai wa 14 wa Musaimo cai wa Njeri tuanire 14 ndwarita cai wari kune kuo gwitu na cai cio wanyuaga wa 14 ti cai ndubia ni Mugikuyu ri nigetha mutikana kinya handu mwanjie kwenjanira no ni bururi wa andu ni menjanagira na ni andu a nyumba imwe nigetha muthii mwikariko ri agiko ni makundaga kindu gitagwo cai kana kindu twite muma gwire muma cai wa 14 wari muma nigetha andu matwarane karugendo na nikio igwire nginya 1969 kuri muma wanyuagwo gatundu nigetha mwerana ati uthamaki ndugakira cania kana ndugathie ruguru mugutwiki atia gutiri mundu kaumbura uhoro ucio. Koguo ri ni no nyende gukira mwiroreri ati ni wiro ria ndindagira muthe o muthenya ni utabariri ndari na uramati wa mburi ni witagwo account na ni ndikire mucani ucana ni kuga ni nyandikaga na ndikire mutonyi wa kirira kia unduire witu niguo mundu utoe unduire wake ni ngombo na turorete guthira tware muone gucoka unduire-ini witu ni tuguthira ona tungitara anake aitu atia na airitu aitu atia tutacoka magajo tutire haria turi tondu tware gucoka magajo twanyarara kirira kia maithe maitu kiria giaturagirwo ni maithe kiria giatumaga cucu wanyu ature ndari muthomu no ni ahoyaga Ngai kimera na akahoya ciana na akagia ciana na agatura na agukataguo mathia nginya makahoera mbura makahoera murimu gathira no muthi ona twahoya ta niguo tuthomete na tugatuka advance ari ona thina tutirakinya twari horo iyi kindu gigwitwo mitaratara ya kuracio muthi na makiria ona mwi Mugikuyu ona utuike Mukristiano kana utuike atia wita Mugikuyu umane ati kuracia no muhaka kiuria kia mbere ruracio rwambagiriria ha ni ngatho muno ruracio ni thuguri ya irathimo tutiguraga mundu tondu mundu ndangigurika no taru mwanake na wathoma hau wathoma kiria turari haha guthoma muguri wa 84 87 yes ni horo uri urari horo wigi mwanake na wanake na airetu
gutariria manage ma mumo manage ma mumo ati thini wa muturire wa mundu ri hari hindi uturo koragwo na cama muno yes wanake na uiritu ona riu thaa ici wina cama muno tondu ni metikagirio kuina na andu metikagirio mathii thini wa manage macio marikia kugimara kana kurua ni mwetikagirio mwanake athi aine na iritu aria othe angihota kuina nao mwiritu ni etikagirio athi kuri anake matukane matiagiritio gutukana no undu uria munene ni umakagia ni riri andu acio na matiari na githomo ta giki tuthomithitio ri nginya tugathomithio uhoro wa tuge technology uhoro wa thaka andu acio matiari na waganu airitu aitu mahikaga mari gathirange mwiritu utari wacemania na mwanake andu anake ri nao taguo mathomithagio mitaratara iyo tondu mwiritu witu gikuyu-ini ri agikuyu ni mari na kindu gitagwo runo rwa kugura mwiritu na ng'ongo imwe ri ndikuga ciothe ri maugaga mwiritu aguragwo mburi 30 gitumi kia 30 ngirora ithatu gwehana ri ukigethi cemani na ithatu handu ri umenye uracokio kwanyu mucii ni mahiga matatu mariko 30 ri ni kuga no acokia mundu ucio mucii ndari tumitaga ndari ya gatatu ugikamikora handu yahurwo kibugu ri 30 ri nona ni makumi matatu macio maiyura ati ona mwiritu wa gikuyu angioragirwo arihagwo mburi 30 no ni hari ngoima ithatu ngoima ithatu ni kuga atiriri he magongona mekagwo ma guthinja na mburi icio ithatu tondu mugikuga kiraciugaga atiriri o hari 10 watwara mburi ukoha na igongona rimwe ugathinja nigetha mburi icio cituike cia muci ucio watwara ingi karuru kangi ga 10 mukoha na igongona bata kuoha na igongona niki ni ihoya murekia kuri Ngai ihoya inene ati mahiu maya twaracia kuria ri matigathie gukua mahiu maria mathie mathereme na mahiu maria mathie matongie muci uria tondu gikukiugaga atiriri ati ciumaga uthoni irorete uri ungi tari baba wanyu ngiracirio ri ni undu wa mwiritu wanyu urahika ri ndabatie kwa indo icio ambiririe kuria batie kwa indo icio akorwo ni wewe mwanake wake na nduri na mutumia kana nduracitie aguteithiririe kuracia na indo icio koguo ni kuga atiriri akiendia mwiritu wake abatie gukorwo agurite maituguo akamuraciria uria kwa maituguo kuracagio itondu niwe nda kugwetera runo rwa kuracia ri ruthiite rukigarurukaga tondu nona hindi kwari horo wa mburi 30 wathi ng'ongo ingi makauga atiriri gutiri undu ona uriku ungitikirio wike muci ucio utatwarite mburi 30 no miaka-ini ya kuma 1910 1920 uhoro wa runo ru ni rwambiririe kugaruruka ni undu waki airitu aitu ni mambiririe guthoma mambia guthoma ri athuri mwe makauga atiriri mwiritu akwa ndiramuthomithirie naki na mburi nyingi na indo nyingi koguo atua kwendia mwiritu wake ri akongerera runo ruria mugukianjia kwendio airitu mburi 60 no mugikuyu mugiri ekaga atiriri ungimenya mwiritu waku ukumwendia runo runene gukira uria hihi muhiriga wanyu wikaga kana uria hihi uria wagurite nyina ri mwikaga igongona muhoe rutha rwa kuruga runo muthi runo ru rungi tondu ukendia ni igongona rigutabanio igongona rigutabanio kuna runo ruru nigetha runo ruruge kaingi ruthia na mihiriga taruko nigwa mundu etagwo gatonye wa muguga kuri runo rutagwo rwa gatonye na niyo mambiriirie kwendi airitu ao mburi 100 mburi 99 niguo tucietaga na emwe ya kuyuria rugitwo runo rwa gatonye rugithi nginya mburi 120 no ni igongona mekire ngwikuyu aretaga igongona ria ndegwa na horio nigetha witikirio ri muhiriga wanyu kana muhiriga wanyu witikirio kuongerera thogora wa kwendia mwiritu haya riu tugicoka na thutha hawaria kwagura naguo ri no na kwambiririe mbaranginyo ri mwanake ri thini wa nyimbo ri
niacemania na Munyangati. Munyangati ni muiritu muthaka. Matungana na muiritu ri makina rwimbo ri muiritu aguciririo ni mwanake nake mwanake aguciririo ni muiritu. No anake matiagiritio kumba airitu aiki. Mwanake ni etekiritio kuina na airitu na 10 to ni gwathia ko kurugwitagwo kumbana iyo niguo ubani. Ati rugu etekiritio kuina gikuyu kiuga atiriri. Yes. Kiumbani gitiri bara. Na kiumbani kiumbanaga na ikonia kana gikimea. Ona na kiumbani ri gitikoragwo kiyui na tikio githaria. Kiumbani tikio githaria. Kiumbani tikio githaria. Utiganu ni tondu githaria ri githaria kiragwo kingiaga gukua kionaga ngaga mbute. Taru gikorwo na mutumia ri guke mundu oe mutumia ucio ri amuhenie ambirie kuona we tutari mundu ri o ambirie kurumirira uria ri we tugwitaga githaria tondu ratharuririe tombo wa mutumia uria arakurumirira. No kiumbani ri ringi ni kuina kiraina gigathi gigekora kiumbirirwo niki ni ahiki ringi ni wa igoko nderu githuri makaga tukwenda kire taru ni uria rihuthikaga uru. Yes. Kana handu hangi atumia mekiri atiriri magithie kuna ngo githaka-ini tondu atumia ni mathiaga ngo tene ri magithie o uguo ri magikora mundu amite mai kirundo kinene muno mona kirundo kinene kia mai ri atumia ucio tarithira makiuga atiriri ni no nyende mundu uri omite mariku tondu mundu uyu ri agicaria ciake ri ona ciakwa ni arikaga ati ni arionaga na ni kiugo kiumbani gikirwo kiumbanaga ni undu wa muthuri kurungara ati gitirombana tondu kirenda no thiini wa thakame yakio ri ni kirendekana. Koguo ri thiini wa ugurani ri wambagiriria uguo nyimbo-ini wakinya nyimbo-ini ri kuringana na mwanake muiritu ri kumuguciriria ri athiaga kuri ithe ageka atiriri ona ndakumwira undu athiaga nyumba ya nyina ri tondu hindi muthuri akomaga thingira nake nyina ari nyumba ri mwanake agacithi agatema igwa tondu o mwanake ni akoragwo na kamuhuro kaigwa ahetwo ni ithe. Atema igwa ri akahanda njohi haria mwihirito. Njohi ate ni ahandagwo mwihirito-ini wa riko haria mahiga-ini matatu ri mwihirito uria urorete uriri wa nyina ri tondu mwihirito hari mwena uria urorete ri akahanda njohi ithe ndoi no tondu ithe ni athiaga nyumba ri kura uria kuhana ri akona njohi no ndekwaria no ni akuthie orie murwe atiriri njohi iria ikuria ri ni yaki murwe akamwira atiriri baba akinjuria ni yaki na ni urakiona ona ndina muhuro wakwa wa igwa nona iyo ni wetagwo njohi ya riri njohi yaku iturura kana ya mwanake kuonia ithe ati ni agimarite. Hau niho mundu agimaragira njohi ya kuona ni ugima akiro ni atiriri thiwite ira wangania na ithe wangania maroke rucio tondu muthuri tene angietirwo ni muthuri uria ungi ndangiatirire kiria tatigaga ni mondo yake ina kahiu na ruhea icio ndatigaga ni undu ndamenya kiria aretirwo hari no riri ungikigwa handu he njohi no hari thinjwo no mwaka hari gia na nyaka menge ugwika ati uguthinjwo riu athuri mathi magakinyua matikwaria no ithe ni amenya mwanake wakwa nekete ati ni agite na mundu riu ithe ni ekaga atiriri akera murwe atiriri ni tukuhanda njohi kana nawe na ngoro yake kamenya ni akuhandaga njohi riu rigagwikirwo uki na ni gagwikirwo ukigwa na ukena muratina na mai wona arikia gwika uguo ri karikia gutua miratina ri ni athiaga tondu hindi yo ni mambite makaria na murwe na akamuria atiriri ni muiritu uriku unire kara akamwira no Wanjiru wow wangania ithe no aigue auge muiritu ucio tutikumwenda kana tutiri na ki tutiri na uru nake ciuria ni tuge macokio ni maita meri no tutikumurega kana tutikimwenda riu muthuri hindi aherwo ni mwanake wake he muiritu aunire karari na no Wanjiru wakimanire o haria riri
akamuria atiriri ni hari muiritu ungi we uwe muinaga nake wonaga mitugo miega ungienda ndio muraina nake hari ho turete horo wa ubani hari ubani airitu acio mainaga nao ri ndigwa ni agweta umwe akwe nake akerwo ni ithe agweta ungi hena ungi ithe nake arikia kwirwo ni murwe ri anyitaga muthuri wa rika riake akamwira atiriri tajira airitu angi eri uwe aitura mari mitugo miega agathura airitu ni mahinga igana ana riu nuria maguthie ni maguthie kwa muthinjiri meguthie kwa muthinjiri mari na airitu igana ana uri ni oyeri nake ni oyeri muthinjiri gikuyu-ini ri na njira nguhi ri tondu muthi no mete athinjiri tondu atungatiri niguo tumetaga ri gwathia gukwa mundu mugomugi mundu mugomugi ni kia gwika airitu aya ri agwita mbugu ciao nigetha hetikirwo mbugu igiri ciregwo mundu mugo akoragwo na kinya ona riu no muthi ni makoragwo nacio no riu thina wa muthi ni riri aingi ao ri kana amwe ao ni agwithokia mundu wa gwithokia ni kuga ni mundu wa gwika atia wa gwitwa ni wa guthukuma no kuri mundu mugo wa Ngai waciaritwo anyitete mbugu airitu moneka eriri metikirwo ri acio niyo mwanake eragwo atiriri tathura umwe wacio ku ni kuo ngugutuma na nikio nguhanda njohi iriku ino no igwa ni njohi akaigana riu andu ya keri akakiuga mwanake hindi yo ri mbere ya gwika uguo ri ni agutumwo ni ithe erwo tathiwire ithe wa Wanjiru no nyende tutume ndugu no igwa kuria horo wambiriria ti mwana ti ndaratumana kuri Wanjiru kana mwanake ndaratumwo kuri Wanjiru aratumwo kuri ithe tathio mwire no nyende tutume ndugu correct hau niho uthoni wambagiria wika ate hau niho uthoni tungiona wambia mwanake athie kuria ri ndagukingira nyumba na matiko githii na mwanake gutiri mundu thiaga ari wiki tondu ungigatwa guthii uthoni ndukanathie wiki kuwa gutu no kuwe kanua muhinge igana no kuwe ritho acio ni andu atatu no makoro physically matari atatu makoro mariri no we na gutu we na ritho na kanua niki ungigathie uthoni na ni urenda muiritu ndukanarie we tugwitaga thingi ya kagurani ni aikoni ndirenda muiritu ndukanarie correct kweru yo no urenda muiritu ri tareke mwanake ucio arika ria kuarie nigetha kungigatu kugia na kunyararana ri uria akamenerwo kanua gake kana amenwo ro tondu mundu amenagirwo ringi kiuga kana muhanire wake akimenwo wetu ugeka atia gugatuika ucio mwanake wokite ri tio wa urenda muiritu tio waragia ono muthi uthoni ungigathie tigana no akua andu aigana na ndugakue andu anyu kuwa anake muwaine ri wathi kuria ri mwanake ni agithia kuri agakira ithe ni atumwo na ni oragia atiriri tondu watumwo ri hihi ni muiritu ri kuuneire ndakiuga o mwanake ukana nduwe mwanake ni akurio ni ithe wa muiritu itho ni ramenyore kurathi ni kuhihi ungikorwo worotete akiuga ni kuna ni mwaritie akauga tutiaritie githio kuo mwambe mweke atia agatumwo nyumba hindi one hwaini gutiathiagwo muthenya ni mathaa mahoire andu marikia wira o mahiu magitonya riu atonya nyumba ri magikara haria riko-ini mwehirito makajia gukirania thimo nukuga magikirana kiu ukaigua makirana ati niiri ni no ngugure nake ringi kauga ndungingura ukaigua makiuga ati mbea yagereire haha ikienja gikwa haha ikirira haha turugano magakirana makakorwo ni thimo maragwata maraikaniria makagwatania ndai na tumaundu twa kuhuhania iyo kahora mwanake we agakiuga atiriri ni njukire kuhoya uhoro ucuru wake mwiritu akamuria ni ucuru wake agakiheo ucuru ahota kuheo uhoro ucuru uhoretio wega agakihora na kuria angi maheanaga ucuru utangikundika ungithi muci uhe ucuru utangikundika umenye mwiritu ucio ndareka atia ndarakwenda mwanake agagithia akiuga ni ndirenda ucuru wake
wa hingo ciothe ucoro wa hingo ciothe ni kuga atiriri ni ngwenda kugia na mutumia wa gutu amurugagire ucoro ni mwanake ni akirikia ri ni agicoka akagwa ni eka atia ni makiaria na muiritu na agagithia agitwara ndumiriri kuri ithe nigetha ithe ri ni kwirwo erwo atiriri hihi matuko atatu ri ugoka kuria gwakwa ki muciĩ tondu tene andu matiahikanagia kundu kuraya mahikanagia itura na undu ucio ni wateithagia muno niki wahikagia mundu uwe kuma guciaro gwake nginya aciari ake na andu ao umuthi uyu ri muracemania na muiritu ku muciĩ munene wa Nairobi mukiruta wira niguo ona ta guku turi kwa muthingi no urute muiritu etiguo no ndu muwe ndwe kana ni wa kiero gitune kana mugathi nake ukue ndwe kana muiritu ni itite thakame koguo thakame iyo ni igacoka muciĩ kwanyu tondu ungikorwo ni watemete mundu kana ukiuraga mundu ri ruciaro rwaku no rukario ni thakame iyo na nikio wonaga ringi mwana araciarirwo uregwa mwana ni aroragirwo waigua kana mwagia na ciana kana ona muciĩ wanyu kaigua riri ni muthire mwagera ngero tondu thakame iria yaitikire ri ringi hituge ona mwanake onake no korwo ni uraganite no muiritu ndo tondu mwacemania Mombatha kana mwacemania Githumo kana Nairobi kira mutwarite ku good tondu ni twaregire kirira kia maithe maitu na ni hori mwejugaga atiriri ona tungithomithia boy child atia ona tungimutara atia mutacoka mwambe mwimenye mundu uyu areretwo atia aciari ni metekirire kirira kia maithe kana ni marumire aciari ndu turathomire turaruma aciari turamera matiwe kindu turameta akariku tureta maitu gatumia karia na mundu aturaga eteaga na maitu na hunyo wake ati maitu guna ikorwa hunyukite atia ucio ni maitu no ucio niwe mayaku tondu maitu tuga nima yakwa nikio etagwo maitu nake mama tuga ni maita maigana tondu maitu gwa tari hore mamaguo no kwaragiriria na nikio tokinya kuhoya irua ri ndia kuhoya ki wa mama riu tugicoka horo wa uguraniri ni atiriri muthuri ni erwo ni atumanirwo ithe wa Wanjiru ni ithe wa Mwangi etiguo atumanirwo ri athi kuria muciĩ ri ndoragia nikiyeteirwo no nathiaga agakigagurwo gikuyu kiagaguranaga njahi no curu ndungiathire kunyua utambite kwigagura njahi no curu ugacoka ugathie ugetea magithie mugakirutirwo nyanja mugagikirirwo hindi ni athire na indo iria ciakigire ena kahiu na ena ruhia wa kunyua njohi tondu no kore ringi ni guthinje na hane hoka kanyama na ni akubatara gwika atia kurenga na gikuyu ni tuwe muthuri ona muthuri wa kiama angithie hari athuri maria tari kahiu ndabatie kuria nyama riu no aririe na wakine wake magagikunda na angetuire kuria njohi-ini yake ona uko matioragio ri eragwo ni rura ndakugwata ko ni kuga kugwata mundu rura ri taru kwa muhano tukiuga uguo tukugaga Wanjiru we ni urenda Wanjiru ri Wanjiru angigwita kwa muciĩ ri kana kuria aikaraga ri ndabatie kuga ati ndathie kunyua cai kana kunyua curu ugaga ndathie kugwatwo rura kugwatwo rura ni kuga atiriri ni ukuheo kindu na nige kuingira nda na ora tugaga ati muciĩ ukuaga ki muciĩ ukuaga ngaguro koguo mara maku ni manyitwo ni kunyitwo mara tuga kunyita mundu rura kuni kugwata mundu ugeni na ukamutuga na ki na kiunduri ni kindu gya kuria manyua marikia makainuka maikaranga ri muthuri akahandaga cohi kangi ahandaga cohi kangi ri no ni agatatu iria mbere yahanditwo ni mwanake koguo ndiari ya ithe ithe handa riu njohi ingi yake ri ahanda ingi yake ri ageta muthuri uria etwo ria keri ni amenyaga riu ri
uhoro no ureka atia no raiva haya kegurie ndaike mu mwana kiuru no maronana na muiritu uyu tondu akihanda ino njohi yake ri githida akihanda muthuri ni handa yake ri mwana ke ni athie kuria na magicamane na makiambia kwaraniria ayuka kuhanda ino ya gatatu ri no marathi na mbere na kwaraniria rwimbo-ini no monane no monanire ngwatio-ini ya kurima mugunda no monanire ringi handu nyumba irakwo gugithingwo kiria matakionana ni ngwataniro ya mundu na mundu wanja uria mundu mathia na mutumia wake iyo niyo tetikiritio no mathie kaundu kangi kagiririo kaundu kangi kariganiire getagwo ngwiko nijo ingiuga ngwiko kuri mundu ukuigwa ta ndauga uru no ngwiko ni itha na githungu no ugire sexless romance yetikiritio na muiritu ni etikiritio akorwo ringi ona anake atano makomete kiriri kia airitu umenye kiriri kia airitu uria nyumba yakoragwo yakitwo ya mugikuyu muhirigo wakoragwo kinyite ta haha koguo ungirugama ri ni ukuona ki andu mari makomete na kiriri kiriganitie na urere wa mutumia tara muthuri ndakomaga nyumba koguo nyina wao ri ni akaga gucuthiriria na andu aya ni arakimaigua koguo andu aya kiria metikiritio ri no urugari wa nyondo ona ko kwira urugari wa nyondo ndwikaga atia ndumaga mburi riu ri riu tu haha ya gatatu ni handa njohi ya gatatu ni handa njohi ya gatatu eta muthuri uria amwitari muthuri uria akamenya hi uhoro no ureka atia no ranene riu nake agwika atiriri haria athiete na andu eri ri ni maekuongererwo mundu wa gatatu wa muhiriga na mundu wa kana riu no igwa ni arume atheri marathie mathie kwaria ri muthuri ni oragia atiriri ithe wa muiritu no wanjitire njohi ya mbere na no wanjitire ngi ino ndikunyua utanjirite ni yake akerwo atiriri ni kihi ndirenda gukwenderia maigua eta gwa kwendia ki ya kwendia kihi no mundu etwo kihi ni mwanake tondu riri uhindu thiraga aca uhindu thira ona riria ugakura thoguo rigo yakihi kiria giakwa no hi ni mwega ona ugimarite ona wi muru thoguo na riu gitaki ariuga ki kihi kiria giakwa akauga atiri niki ndirenda gukwenderia tondu guku ni kuonekete kamwati ka maguru meri na nikarendo no nikihi giakwa ati undu wa mbere ni gutega kihi giaku muci uria ndikana ni rona undu ucio ati we kuria uguranite kuria urutite mutumia ri we wi mwanaku nduri muthoni wi mwana uthoni uri gatakati-ini ka thuria maranyua ki maranyuanira njohi ha nene metagwo athoniwa no iguo na hatire mwanake hatire muiritu mari oreri haya no njohi ino ri ngurikirie njohi ino no iguo yanyuirwo ku kwa mwanake ndiranyuirwo na ni horu oka audio ino ya keri ni yake auga ndikumenywa utanjirite ni yake nake muthuri uyu mwene mucio tumutire ithe wa Mwangi akauga ino ni yake higiakwa ni yakwe kwenderia ki process ni no ri na ujitikirie njuri uguo ri hindi no turuga ri uhoro igie muiritu ikungigia na mwanake ungi ende kuha muiritu uyu ndangigirio tondu tutie turakinya ikinya riria kwiragwo atiriri hatire gucoka na thu ati no turning back muiritu no auho muiritu uyu ri umenye no arathie rwimbo na rwimbo-ini rutiari ati we murinaga na ng'ania na rwimbo ni rutweta thini wa rwimbo ri rwimbo umenye kwari mugoyo na kwari gicukia nyimbo ici ciinagwo utuku na anake muinaga mari njaga biu mwanake etikiritio ru aiga githii giake thi umenye tene ri nguire ciehumbago citiari nyingi muno mundu murume ni akoragwo na kindu gietagwo riba riba ri ni karua kana haha thutha gakuhumbira na ki gakuhumbira ng'imba kana na guku thutha na kangi getagwo cururi gakuhumbika na guku mbere bonnet-ini no iguru ri na githii ena githii kia njau riu ri ni etikiritio kuiga githii kia njau thi no ena itimu riake na ena ruhiu ruhiu ndena ngo no ena ruhiu rutiumaga ndoho-ini
ruhiu rwa Mugikuyu rwa mwanake rwekagĩrwo mwena wa ũrĩo nĩ njũkĩrĩro maugaga nĩ mwena wa ũmotho no tũrĩkinya hau nĩ tũĩ kĩrĩa gĩtũmakĩrĩra gĩtigane makina mũgoyo kana kĩrĩa no rwĩmbo rũu nĩ rwaroragwo tondũ rwainagwo megĩthiũrũrĩ makina megĩthiũrũrĩ airĩtu nĩ mokaga makomberera mwanake ũmwe na kũrĩ anake matakoragwo na mũirĩtu ũramainia no nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo democracy meranaga atĩrĩrĩ ona mũkĩina rwĩmbo rĩ mũtigekũriganĩrwo nĩ nduti ya rika nduti nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ mũcong'i atĩ ũngĩkorwo wĩna aku atano makũmbĩrĩire rĩ ta neana ũmwe tondũ gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ gacika rika tondũ maugaga atĩrĩrĩ ũtoĩ kũhoria nĩoĩ kũbĩra nĩ tondũ rĩrĩ andũ arĩa magathiĩ tondũ nĩ marĩthiĩ itarĩ gũthiĩ gũtaha rĩ magathiĩ me kĩndũ kĩmwe nduti ĩrĩa ya rika nĩ ĩgathiĩ gũtaha no ũrĩa wa igoko rĩ onake no agathiĩ kĩ ũrĩa wĩna nderu gĩthũri onake koguo othe magathiĩ me kĩndũ kĩmwe timu koguo nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ ndũkanariganĩrwo nĩ nduti ya rika tondũ Gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ gacika rika na gũtirĩ mwana na karĩo nĩ hiti ciothe nĩ ciana tũcoke rĩu harĩa ha njohi ya kerĩ na mũthuri nĩoka nĩuga ĩno ngũnyua mwanjĩra nĩ yake na nĩ manyua njohi rĩu koguo mũthuri kĩrĩa ekaga rĩ acoka mũciĩ rĩ athiaga agecokanĩrĩria mũthuri wa ithe wa mũirĩtu nĩ kwĩra atumia ake tokaingĩ athuri makoragwo na mũtumia ũmwe makoragwo na atumia aingĩ koguo nĩ athiaga akera atumia aya angĩ tondũ mũirĩtu ona akorwo no wa gĩthaku gĩkĩ rĩ ona atumia aya angĩ a ithe rĩ nĩ a nyina koguo atumia acio othe nĩ meragwo atĩrĩrĩ mũirĩtu wanyu Wanjirũ nĩ arendwo nũ nĩ Mwangi Mwangi wa Ng'ania Mwangi wa Nduati kana Mwangi ũrĩa rĩ nĩgetha rĩrĩ atumia mauge kana kũrĩ handũ atumia mangĩaugire matigwĩtĩkĩra mwanake ũrĩa nĩ mekũrega gĩtũmi nĩkĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwathiaga atĩrĩrĩ na ũngĩkauga mũciari akwĩrĩte ndũkahikanie kũrĩa ndũkanambe gũkararia hena gĩtũmi kũrĩ mũthuri ũthiaga ũguo akundĩte rũhĩa rwa njaũ agekora nĩ ahandire mbeũ kana nĩ aciarire kũu nĩigua kanyuri nĩ kana karĩa gacaragio nĩ mũtumia ena twana tũngĩ no gacagaca-inĩ ya maũndũ ũguo thĩinĩ wa makiuna ngũ na makĩrĩma rĩ gũgatuĩka nĩ kwagire na kana kahĩtũkire na nĩ kaũndũ gekagwo na wara mũingĩ mũno kanyuri kana kau getagwo kanyuri rĩ mũciĩ nĩ gũkaga gũkagĩa kĩhuhũkanio gũkagĩa mũrimũ kana gũkagĩa mbara ciana ciothe igakua cikoragwo nĩ mũtũng'u gũgatigara kanyuri ũkaigua mũciĩ gũkũ gũtirĩ ona kĩ gũtirĩ ona kanyuri tondũ nĩ makuire othe kanyuri nĩ gathiaga kahonoka tondũ mũrimũ ũrĩa wokire rĩ wahatire andũ othe arĩa mena DNA yao ya mũthuri ũyũ no DNA ya kũndũ kũngĩ atĩa yahonokia arĩa kahota gũkorwo gaciarĩtwo nũ gaciarĩtwo nĩ mũthuri wa gũkũ na atumia nĩo mamenyaga tondũ atumia nĩo mabangaga tũnyuri tũu koguo makauga ũguo ndagwĩka atĩa koguo alternative B rĩ nĩ ya mũirĩtu ũrĩa wagwetetwo nũ nĩ mwanake ũyũ no tiku athire kũrania tondũ oranirie mũciĩ ũmwe rĩu agakĩũrania mũciĩ ũrĩa ũngĩ haya no agĩkorwo nĩ metĩkĩra nĩ maiguanĩra rĩ ona mũirĩtu nĩ oragia atĩrĩrĩ ndĩkũnyua njohi yaku Wanjirũ na nĩ ndanyua ĩngĩ ya kerĩ nĩ ũroria hĩndĩ ĩno nĩ ithe ũroria mũirĩtu wake akoria ithe atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na kũmĩnyua mũirĩtu wake nĩ angerire ithe atĩrĩrĩ niĩ baba ndirĩ na kĩ ndingĩyatha tondũ we nĩwe kĩ we nĩwe baba we nĩwe ũkũnja we nĩwe ũkũnjatha rĩu rĩ nĩ gwakinyaga rĩu njohi ĩngĩ ĩtagwo ya gatatũ ĩtagwo njohi ya njũriũ njohi ya gatatũ rĩ mũthuri ũrĩa rĩ eragwo nĩ ithe wa mũirĩtu ũruge njohi yake ũruge gĩtumbĩ kĩa ũkĩ ĩyo tũmĩtaga njohi ya njũriũ no ĩrarugĩrwo kwao o gwa ithe wa mũirĩtu ĩkũrugĩrwo o gwa ithe wa mwanake icoke ĩtwarwo
icoke itwarwo kwa muiritu nigetha riri njohi ino ri muiritu ni agwitwo na njohi ino niyo athia kwihita nayo na nirio kwagia na kindu kihana press conference muiritu gutangatha itura nionete ki mwanake na nioragio atiriri muiritu Wanjiru njohi ino ni umioi ni ndimiwe baba ni au ni ya mwanake uria wi hare ndimenyue ni ngumenya ingimenyua ni ngamitahika riho ni hakoragwo na mutego thoguo ndakanatahike ki njohi he gukinya riu ni mutego ni kuga atiri undu uria ni ta irreversible no wanjie gukinya handu ndungigaruka ithe haria arikundira njohi ino muiritu ndangiuhwo ni mwanake ungi riu ri makinya haha akiragwo atiriri aikorwo njohi ni ya mwanake uria taha ukunde tari horo njohi ya muratina correct akanengerwo ruhia irugeirwo kwa mwanake kana irugitwo kwa mwanake niyo moka niyo marehe aero akunde ri ataha ri anengeraga mama we kana muru wa nyina tondu mwiritu agikunda ngiakundire ki njohi na hau niho mbara itu yukire mwiritu witu kunywa njohi atari areka atia arahika uririkana mwiritu wa Gikuyu acamaga njohi atuika nyakinyua ni njui ni undu wa ihoto iria ciukite cia human rights ri ni mekumenyua na o micii matikugia micii na hau niho tukinyite niko rigwo mukiuga atiriri nie ndiendaga kuhika am single by choice no gutire single by choice yothe ni accident yothe ni muti na mundu igua ndakwenda kuhika ri Gikuyu-ini uyu mundu igua ati ni hakwa ndingienda ri ti kwenda gwitagwo wonje haya riu marikia mwiritu arikia kunengera mama we njohi ri njohi ino ni atuika ki riu ni etikirika andu manyue mathugume mucii uyu marathime mucii uriku mukugera mathugumo mucii uyu riu ni kuga atiriri kumanagia na hau mucii uyu mwiritu ucio riu ni agia na mwene kindu kiria gutagite no kindu kihana ithigi njui ni wetereire tukinye hau kindu ndirarita ithigi kindu kihana ta ki ithigi tondu wona twakinya haha ri ithe wa mwiritu ugaga atiriri thiei muruge njohi ya kumenya mucii ithe wa mwiritu ni warera akera ithe wa mwanake thii muhande njohi ya kumenya ki ya kumenya mucii riu ni kuruga njohi ingi ya kana riu ni akana ona ni akana kana ya gatano tondu no tuge ya mbere yuma ya mwanake iyo yuma ya mwanake njohi korwo ci nyingi riu njohi ya kumenya mucii ni kuga atiriri riu andu a mucii uria na muhiriga wao ni magoka kumenya mucii kuria mwiritu wao areka atia mwiritu wao wa kuguru marikia kumenya mariga kuruga njohi ya kumenya mucii ri igoka na riu magaituka ni manyua njohi na ni mamenya mucii riu wakindu twitaga itara hau ni horo wa itara wokagira hau niho andu mambagiriria kimenyana ona gukorwo uhoro wa itara ndwari muritu hindi yo to muthi uyu tondu andu ni moyaine na gitumi gia guthii itara giakoragwo kiririri ndugakorwo mwiritu uri urahika ri mendanire na irimu no ndoi ndio no muthini marahikio ni marimu ukahikio ni muthungu agathia akuraga nigana tuiguite ukahikio ni mundu wa ruguru agathia akuraga niyo na renjui aingi mathiite makagurwo na kuria ruguru kana makahikio ni athungu ni gucoka maracoka marathi magaco tondu rathi ukamenya mundu wa kuhikirie ni irimu koguo ri tene kwari kwega tondu ndungihikirio ni irimu tondu irimu ri gwakinya utuku ri ni urigwo ni rirenda gukuria na irimu umenyeretie ari ya mundu we wothe ria kuria gatahiti rikamba rigakunura ciara rigakunura guku guo kiria ruwa guku guo kiria rigakuria gwatigara mahindi no uraria uguo ni irimu ria riaga mundu riu ni njohi ni yamenyaga ya kumenya njohi ya kunyuo ya kumenya mucii ni yarikia kunyuo yarikia kunyuo kindu kiria giatigaraga riu ni riu kumanagia na riu kurehwo ruru rwa mbere rwa mburi rwa commitment ati riu mwiritu itu niambiriria
nyambĩrĩria kũũrwo wekaga atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa ũragũrana ũrĩa ũrahikania akanengerwo mwanake ũngĩ kana anake erĩ moe mbũri cigana ona mbũri ta 5 kana ta 10 matware kwa mũirĩtu ciatwaragwo hwaĩ-inĩ na tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ nĩ ciratwarwo rĩ matonyia nyũmba mbũri rĩ ciathiĩ ikahingĩrwo na makainũka matakwaria na mũndũ kwa mũirĩtu no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe gĩcoka na thutha njohi ya kũmenya mũciarĩkia kũnyuo rĩ ya kana rĩ meragwo atĩrĩrĩ thiĩ rĩu mũraciĩ mahe rũtha rwa gwĩka atĩa kũracia mbũri cioka hwaĩ-inĩ rĩ nĩwona nĩ ciatonyio kũrĩa ciakorwo itukanĩte mbũri mwatĩ harika ndũrũme ciothe thenge itukanĩte cikaigwo kũndũ kũrĩkũ gĩkũyũ kĩarĩ mũtaratara ũngĩatwarire mbũri hwaĩ-inĩ mũthenya ũngĩ nĩ kwamenya kana igũgũtwarwo ingĩ rũcinĩ ime rĩtanaitĩka haya ngũrũgamie kaũndũ kamwe mũndũ gwĩtwo Mũthuri ti Kĩmarĩ harĩa nĩ tũrire ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri 30 ici ciatwarwo nĩ cigana no cikorwo cirĩ 10 tuge nĩ ta 10 koguo no mũhaka good haya tũthiĩ na mbere koguo tuge nĩ 10 nĩ ciatwarwo na nĩ marĩkia gũtwarana nĩ mainũka nĩ watwĩra atĩ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mwanake ndĩrenda ũnyite nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkona handũ rĩu atĩ haratwarwo mwatĩ na harika hatikoragwo mũthuri koguo mũthuri ona rĩrĩa marutaga makauga atĩ ndaruta 20,000 nĩ mwatĩ na harika ciarutwo nĩ mũthuri mũhuko cianeanwo icio ti mwatĩ na harika rĩu nwangarũra rũracio tondũ mwatĩ na harika cineagwo mwanake atware koguo no mũthĩ oĩkorwo nĩ mwatĩ na harika mũrenda gũtwara na nĩ mũrenda kũgarũrania imũtwarĩre hihi cikĩrĩ mbeca ona ũkorwo kĩu nĩ kĩrĩra kĩa mũthenya ũngĩ ti mũthuri wĩkaga atĩa neanaga nĩ mwanake haya tũgũkinyĩte rĩu harĩa nĩ matũrana mainũka nĩ gũkiuga atĩ kana it's a very clear indication atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ megũcokereria kana nĩ megũcokereria na tuge nĩ matũra 10 rũcio nĩ magoka na ingĩ 10 good igoka rũcio 10 no nĩ njeterere ici nĩ njeterere iria twatwara kũrĩa matekũmenya correct ici to nĩ njeterere rĩ ciokaga itongoretio nĩ Kenya kĩa njohi kana nduwe ĩmwe ya njohi ĩkuĩtwo nĩ mũtumia na kĩondo na gatete kanya ka njohi gatete karĩa kahana ũguo kana tũgetaga kamũcema Kenya gĩtarĩ itina tondũ gĩtingĩiga wona yarehwo rĩ nĩ kanya karĩa ke mũcurio ũguo no kacuria handũ njohi ĩno yoka rĩ ĩno ĩ Kenya-inĩ rĩ ĩkorwo nĩ ithe wa mũirĩtu ĩkanyua gathira ithe wa mũirĩtu no wa na arĩa me hau makanyua na nyina wa mũirĩtu tondũ wamenya mũtumia ũrendia mũirĩtu nĩ nyakĩnyua nĩ etĩkĩrĩtio gũkunda kĩ ona ũkorwo matianyuaga na rũhĩa manyuaga na kĩndũ gĩtagwo rũngu rũhĩa nĩ rwa mũthuri na rũtihutagio ro ũguo akanyua na karũngu na arĩa makĩmathiũrũrũkĩirie mbuci ici mbere ya ciĩtĩkĩrĩtio gũtonya rĩ nĩ ciarĩ ndoco no mũhaka mũrute mwatĩ wa kũhingũra rigi nĩkĩ ira mũratonyire nyũmba ya mũtumia mũtarĩ rũtha nĩ ndũngĩingĩrire nyũmba ya maitũguo atarĩ kuo nyũmba ya mũtumia ndĩngĩingĩrirwo nĩ mwanake nyina atarĩ kuo tondũ mũtumia wothe gĩkũyũ-inĩ mũtumia wothe wa rika rĩa maitũguo akoragwo e maitũ na nĩkĩo gĩkũyũ gĩtigeithanagia nĩ atĩa wĩ mwega ona kuga ũngĩũrio nĩ mũndũ wĩ mwega ũmenye kuu nĩ kwaga thoni wewe wĩkarĩire thoni ndũrĩ thoni kuga wĩ mwega nĩ kuga atĩrĩrĩ icio nĩ ngeithi cia mũndũ na mũtumia wake makĩronia kana maũndũ nĩme maũndũ mathaa mao nĩ mega tondũ kũrĩ maũndũ matakorwo me mega na nĩkĩo tene mũtumia angĩamenyire maũndũ mao ti mega rĩ arekagia igoto haha nja ya nyũmba yake mũthuri ona igoto akamenya gũkũ rĩ tikwe koguo mũnogo nĩ kũmũgeithia atĩa wakia maitũ nĩkĩo mũndũ ageithagia nyina wakia maitũ nake akũgeithĩka wakĩawa andũ mokaga ngeithi icio nĩ cia Nyĩrĩ no icio ti ngeithi cia Nyĩrĩ nĩ ngeithi cia gĩtĩo kwaga ũguo akorwo nĩ mũthuri mwaine rĩ ndũmũrie mũthuri wĩ mũhoro ndĩ mũhoro kana akorwo nĩ mwĩna makĩria ma ũguo rĩ nĩ ũrairie mwaki nake akũrendeirie mwaki kũraria mwaki nĩ kuga atĩrĩrĩ gwaka gũtirĩ mbara andũ akwa nĩ agima tũtirarũa na kĩ
na mutumia tondu gikoni mwarwa na mutumia ri ndwathi kuruta igongona handu weterere rutwo ni andu ki ni andu are ndwathi gwakia mwaki koguo nikio athuri mendagwo makorwo moya-ine kira giki ni kigeire cama riu ri noigua njohi ni yanyua ya kanyanja kana ya kanya ni riu yathie to kari gata kunyuo ri gagathi gagacurio haria nyumba ruri-ini ni haria riri watonya nyumba ya mugikuyu ya githiro ri uguo ri wahituka rigi ri haria mbere ni hakoragwo hana kindu tari gakati getagwo kahirigo getagwo ruri nigetha ndugatinde ukionana kuria nyumba thiini haria urakona ri hagacurio gatete kau niko kau konanagia ati mwiritu ucio ni muhandire ithigi ndugimuria ni oritio niki ni mundu ungi wona horera hau muthuri gwitwo ti murugo wake mane thainya ni ciakinya director akwa aranjira tukorwo tukirikirie cuyo hau na niĩ no njugire kĩrĩa gĩkĩ no tũthire na mbere kiumia gĩũkĩte tukanjĩrĩria rĩu hau hagatete nĩ kahanda ithigi mũndũ ũcio ndakorio nĩ mũndũ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu rĩu nĩguo gwĩtagwo kũhanda ithigi na nĩguo nĩ kũheanwo mwatĩ wa kũgũra rigi kũu nĩkuo kũhanda ithigi na nĩ kwanyuo njohi ithigi ti uguo tũkaruta 5,000 ũthoni-inĩ kũu ti kũhanda ithigi rĩarĩ kũhanda rĩu rĩrĩa maheni ithigi wonaga na maitho gũkũ ndũngĩũrania koguo no good tukiuga atĩ mũrũri wakwa ni ĩno ndereti tũtingĩmĩrĩkĩria haha na nĩ ndereti nene mũno na atakĩrĩ nganjĩire ho nĩ ndakwĩra ũhoro ũyũ wothe nĩ ũmũrĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ na hatakĩrĩ nganjĩire ho nĩ ngũkũhe kamwe ke ũkwĩrwo ũkĩra andũ kũrĩa mangĩkĩona ibuku rĩrĩ na ndirehoka kiumia gĩũkĩte nĩ tũkũgĩa na gĩikaro ũngĩhe gĩathĩ rĩ nĩ ngahingia na nĩ ũndũ wa mwĩroreri rĩ ndũkĩreke ngũhe gĩathĩ kĩa mũthenya o ta ũyũ ta ũmũthĩ mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte andũ magĩtaga mũthenya wa ikũmbĩ ũyũ wa kana kũrĩa mwĩtaga mũthenya wa ikũmbĩ kiumia gĩũkĩte ngwĩhoka no nĩ acera ũrĩa mataraga ndari ciao nĩ tũrĩtara good ngwĩhoka producer wakwa nĩ gwĩtĩkĩrĩria na ũndũ ũcio nĩguo goka tũthi na mbere na nĩ ndereti mũno nene mũno na tũtingĩmĩrĩkia kamweke gaka tũrĩ ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩaku na ndagĩka ĩmwe ĩno nĩ njano ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ ũngĩmĩenda yarĩtie ũhoro wa ũndũire witũ njiarano nĩ kuma gũciarwo kũrua kũhika gũciarana kĩmũhĩrĩga na ũngĩmĩenda no ũnyite kũgerera ndari ciakwa kĩbũgũ 786 75 kĩbũgũ 455 0786 750 455 na ũngĩthi kũrĩa nenda-inĩ cia Gatua Ng'ongo Facebook niĩ ndĩtaga mũrugu wa Kĩmari kana ona ndari no twaranĩrie kũgerera njaranĩria cia WhatsApp na no wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ kĩrĩra gĩa gĩkũ tondũ andũ nĩ mahenagio mũno rĩ na makahana ta kĩrĩra kĩrĩ na andũ amwe tu rĩ kĩandĩkĩtwo nĩ athuri a mĩaka ya tene mũno ũrathi wa mũgo wa Kĩbirũ ibuku rĩngĩ rĩandĩkĩtwo nĩ professor wa kũrĩa Nairobi rĩtagwo Kikuyu Marriage ũgũrani wa Ũgĩkũyũ na harĩ ibuku rĩtagwo Facing Mount Kenya rĩandĩkĩtwo nĩ Jomo Kenyatta na kũrĩ mabuku ta 50 ũngĩmenda no nĩ ũkwarĩria kũgerera njĩra icio ndagũtarĩria Gatua Ng'ongo kana ndari ciakwa na njuga nĩ thayũ kwa hinya wa mwene gari no tũgatũngana mũthenya ũcio twagweta hawa ikũmbĩ-inĩ haya thengi mũno mũndũ gwĩtwo Margaret Mũroki mũndũ gwĩtwo Monica Watĩrĩ mũndũ gwĩtwo Margaret Mũroki ro rĩngĩ MC Hype Jim mũndũ gwĩtwo Tokapo gatagatĩ ka angĩ na arĩa tũkorwo tũkĩrũmanĩra hamwe na inyuĩ ngatho cia mwanya ũrĩa andũ othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ kwanjĩrĩria thaa ĩmwe ya rĩu thaa ici ikĩhandĩte wega thaa 4 kahĩtũkia ndagĩka 2 nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ no warũmanĩra hamwe na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa tabarĩra ya igagũrĩrwo ngũtũkiuge atĩa niĩ tũgagĩcemania nawe mũthenya wa Tuesday kuona atĩ rĩu kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ tũtigagĩkorwo kuo koguo tũgagĩcokereria mũthenya wa Tuesday gakwendithĩria mahinda mega na ona ningĩ Ngai akũrathime na gũtindie na makĩria wĩra-inĩ wa moko maku agĩtigĩrĩra nĩ aũrathima timu yothe ĩrĩa yakinyanĩria ũndũ ũyũ asanteni sana na Ngai wa muoyo akĩmũrathime mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ gũkorwo ngĩtĩka gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩngĩ twakiuga nĩ thayũ ũgĩe na mũthenya mwega na weekend ĩna irathimo cia Ngai thayũ asanti ngatho mũno
Thank you.